Good. Nimwarikia kwariria ciege maundu megie uhoro wa uteti na maundu macio mangĩ mothe mumana Kamau wa Kang'ethe na muthuri gwitwo Kung'u wa Muigai captain retired na riu nitwaingira ndereti-inĩ itu ya keri ya muthenya wa umuthi ya tuko tukirora maundu megie uhoro wa mĩciĩ itu. Muthenya wa Jumatatu tuko twigite keheri-inĩ ni undu wa mĩciĩ itu. Muciĩ niguo kihumo gitu. Mundu othe akoragwo mukenu gwake muciĩ ona athie wĩra-inĩ gwaka bũrũri ni umenyaga. Ngona mundu othe uroka athitĩte gĩthithi kana atukĩte ogituiria na kuria muciĩ ti kwega na ningĩ tũrageria gũcaria maundu marĩa tũngĩhota gũcaria ma mĩciĩ itũ nĩgetha mĩciĩ itũ ikare wegega nĩgetha na bũrũri witũ ũikare na andũ acanjamũku harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra-ino itũ ya ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ harĩa tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩciĩ itũ kũramata mĩciĩ na ũmũthĩ ndĩra tũrore ũndũ wĩgiĩ kanitha na mũciĩ kanitha wa mbere ũkoragwo wĩ kũrĩa mũciĩ no kũratuĩka andũ aingĩ matithiaga kanitha. Andũ aingĩ nĩmanjĩtie kũũra kanitha, athuri matirathiĩ kanitha, makĩria arume, tuge arume tuge athuri, tuge arume aingĩ matirathiĩ kanitha, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Mũthĩ twĩna mũtungatĩri na no mũndũ thomeire maũndũ megiĩ theology na njĩra ndikiru mũno na maũndũ megiĩ ũhoro wa kiugo, etagwo Apostle Ng'ang'a wa Kibe. Ng'ang'a wa Kibe ngenda kũmenya kwao nĩngũkwĩra nĩ harĩa handũ hetagwo ha Judea. Tondũ rĩtwa rĩa Judea heri rĩtagwo rĩtwa rĩngĩ rĩgeni no rĩgĩcenjia rĩgĩtwo kwa Judea na andũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North na makĩria wangĩrĩra harĩa Kang'omũ Mũkũyũ-inĩ kũguothe kwa Amos wa Karanja area yothe ya Judea geithĩkai tondũ mũthiri na kanyu gwĩciarĩra Kenya ndĩmũgeithie Reverend ko hana atĩa ndĩ mwega mũno ukwenda gũte Apostle kana Reverend Mary nĩ makwa yes ndĩ mwega mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩngenete mũno yes na njambe ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũka itũra rĩakwa nĩ Judea na andũ a Judea nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria na maratuona nĩguo na nĩ twagĩrĩ na gĩikaro na tũkĩgĩa na mũcemanio warĩ mũnene mũno tondũ marĩtwa nĩ marĩ ũndũ maragia na tũtigũkĩaria mũno maũndũ macio mũthenya wa ũmũthĩ no tũngĩingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ no ngwĩre matũra maigana ona matunyanio nĩ Daudi akĩmacenjia kuma ũrĩa metagwo akĩmatua marĩtwa mangĩ koguo nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Judea nĩ tũikarire thĩ na ndio gũtitagwo Judea wetagwo gĩtaimbuka na twĩkĩgĩa na mũcemanio na tũkĩona nĩ wega tũcenjie rĩtwa rĩu tondũ rĩtwa gĩtaimbuka ngwĩciria ko nderetha hanini rĩ korwo nĩ njoroge nĩ ũhoro wa gĩtheri nĩ twatigagĩrwo gĩtheri nĩ aciari no kero wakĩrĩrie no tigire nĩ kĩahĩa no ngĩagire gũgĩakĩrĩria gĩtiatumbũkaga gwĩtũkaga gũthata no kuo kũu rĩu koguo tũkĩona rĩtwa rĩu rĩtagwo gĩtaimbuka nĩ ũndũ ta ũtararĩkia ta kĩndũ kĩrĩa gĩtũkaga kũhĩa koguo tũgĩka mũcemanio na tũgĩkĩhoya na tũkĩona nĩ wega gũcenjia na ngĩcokeria andũ a Judea ngatho nĩ tondũ nĩ ndahirwo mweke wa kwamũra itũra rĩu na kũnenganĩria rĩtwa tukĩrĩtua Judea mwagũtire Judea nĩkĩ by the way no wega tondũ tũrari ũhoro wa kanitha na mũciĩ tondũ naku no mũciĩ o tondũ ndakwĩra marĩtwa nĩ marĩ ũndũ maragia na Judea rĩ ingĩgũcokia kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ nĩ itũra rĩmwe rĩa marĩa Mwathani Jesũ arĩ na ngumo nene mũno matũra ma Judea na Galili na nĩ ũkũrĩkaga kwĩna mũndũ oragia nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩega kĩngĩonekana koguo tũkĩrĩhe rĩtwa Judea na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ rĩtwa rĩna kĩrathimo ũndũ no wage kuoneka wĩna matunda hĩndĩ ũrambĩrĩria tondũ mũtĩ wothe ũngĩũhanda bwana gĩthĩnji rĩ ndũrĩa matunda mũthenya wa mbere nĩ wambaga kũruta ngawĩra kũrĩmĩra ũguo na kwĩkĩra thumu but finally nĩ ũkona kĩndũ gĩtagwo maciaro koguo andũ a Judea no ndĩmere ũhoro wa rĩtwa rĩu no kwage kuoneka ta kwĩna ũgarũrũku mũnene kwa ihinda but mahinda marĩa tũrathiĩ na njiarwa citũ iria igacoka gũka itũra rĩu nĩ igakorwo na maũndũ manene mũno na ndiga tirathime nĩ irathime no gũthiĩ na mbere gũkĩagagĩra koguo andũ a Judea ndamũgeithia mũno njoke ngĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ ka Mwangi na ndĩna ngeithi nyingĩ mũno ndĩraheo haha nĩ andũ mekũnjĩraga ngeithie mũndũ gwĩtwo Kung'u wa Muigai na nĩ ndakĩmũgeithia nĩ ndakĩmũkinyiria ngeithi ciake na andũ a kũrĩa ka Mwangi nao ndakĩmageithia kĩroko kĩa mũthenya mwega ũmũthĩ na makĩria ndiriganagĩrwo ta rĩu na ngĩũka gũkũ nĩ nyuma na ngeithi he mũtungatĩri ũtwĩroragĩra mũno akoragwo harĩa Thĩka tũmwĩtaga Chosen kana Kuria na mũtungatĩri wĩtagwo Kĩburi icio nĩ ngeithi ciao ũciamũkĩra kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ na andũ a harĩa hetagwo Ngingo thĩ na wanjĩrire woka nĩ ũkenda gũthiĩ kuona Ngingo ya thĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire thĩ Ngingo ya thĩ ĩkoragwo ha ĩkoragwo ka Mwangi na nĩ ngũgũtwara very soon nĩ ngũgũtwara nĩ ngwenda kũmenya handũ hau tondũ nĩ wĩra wakwa ũrĩa ũnganagia rĩ nĩ gũcera matũra matiganĩte tĩrĩa ndĩrarĩ Gĩkambura
ndathie Kambura ndiakigereire ire ya Ruthigiti Neguo. Kamangu Ruthigiti yoka nginya Kambura he muthuri ngonie muno kitigitwo ni brother yake ta John Njoroge riu ni maragititwo ni mumwe wa family ore magathika muthenya wa rucio hau Kambura kure kwa bari ya Kamae riu ni rugathio kimenyaga matura na undu ucio ni ndiwendete na kumenya maundu megi andu na andu maikaraga na maundu mahana atia riu he undu nigetha tigire ndereti ya muthenya wa muthi na mbere unjire atiriri kanitha na mucie citwaranaga atia mucie na kanitha ciagire gutwarana atia gutari na thina kiria bwana githinji kiamba uka mbere kanitha wothe wambagiriria mucie na gutari na family gutiri na kanitha tondu kanitha wa mbere wambagiriria hare nyumba kanitha on by the way do you know ona kanitha wakiambiriria fiyo waciarirwo kuma thini wa nyumba niguo kanitha wakiambiriria piu waciarirwo kuria nyumba no nongerwa matura maria maingi mundu gutoporo ahunjagia arikia kumiro no mwathani ngwataniro cia kenyingiri ciambagiria kuria nyumba kuma kuri family na koguo kanitha wa mbere ni family tugicoka guthii kuria tukagomana na andu aria angi family iria ingi na njira ngwe ni gukwira atiri bwana githinji kanitha ukorogo thondeketwo ni kindu gitwa families na koguo nikio wonaga kugia na thina thini wa family kanitha no nginya uko kwina mathina di kanto kuwithaniria niguo families twathi twacemania ri tugathondeka kindu gitwa kanitha no ndi kuria gwaka na family yakwa ri ucio niguo kanitha wa mbere tugacoka tugathi tugacemania twi families nyingi twagithondeka kindu gitagwo kanitha although ndiraria riu ndaria na mwena omwe yes ucio ni mwena omwe tugicoka mwena uyu ungiri kanitha waciarirwo ni Kristo we mwene die kana ntukuithanirio horo cio ngwambite kwaria the congregation kana andu moka hamwe ri igetwo kanitha andu moka mari hamwe tondu ni mwoka ni mwatukana mumete family tiganete koguo renda kunjira atiriri kanitha ri ni tukanitha tungitwita mucie tuthondekete kanitha omwe okay no tungicoka mwena urio ngiri kihumo kana kiambiriria ri gia kanitha ri ni mwathani witu Jesu Kristo Jesu muro wa Ngai we mwene ri niwe kiambiriria tondu niwe mutwe thini wa kanitha wothe ri Kristo niwe mutwe hari iguru no riu twacokana guku thiri riu tugiwo tukina kindu gitwa denominations makanitha matiganite no hare rugongo Kristo niwe mutwe wa kanitha Kristo niwe mutwe wa kanitha na ndrona ona kenere na mucie gwake ni kwari na hena Yesu Maria na Joseph ni ari na ciari ari na ciari na ni maciaranirwo by the way na uhoro cihi ni tulikiwaria hindi ingi Jesu ni maciaranirwo ni mari na brothers and sisters ni mari nao yes koguo thutha wa Maria muguciara mwathani Jesu Kristo ri thutha ucio ni agire na twana tungi according to the kulingana kirikaniro sawa ha icio ni tulikiaria icio cia undu tulirikira kirikaniro ini rurika tukihoro wa riri fata wa kanitha hari mucie na fata wa mucie hari kanitha no tugi atiriri hena kiyo kiaritie gikoiga ni kwani na matura thini ifukuritagwo Leviticus kana maundu ma Lawi kirikano ni kiaritie gikaiga ni kwani na matura maria mamuritwo na nigetha mundu wothe ungikorwo ni egwikite ihitia na atekwendaga ni maheagwo matura maria meguthii kurira nigetha metheme na methengari no horo wa kindu gitao kuragwo kana methengari no horo wa kindu gitao gikuo na mundu wothe angiathire matura macio ri mau mamuritwo ri ndangiarumirirwo as long as no wage na kamweke no wage na that opportunity no wahota gutengerana na wakinya itura-ini riu uti mundu ngiakurumirire uti mundu ngiakumire thutha metaro matura mari uriro na no mo matura maihonokero riu ri ndaguo kanitha muthenya mwega wa umuthi ri ni riuriro jabe njuge uguo kanitha ni riuriro mutura turatura bwana githinji wina muritu maingi muno na kwina mathina maingi muno na thini wa riuriro riri ni kukuge kuma kindu gitwa solutions thini wa kanitha ni kutuheanaga kindu gitagwo solutions cia maundu maria we mwene utari na anja yamo na tutiheanaga ni tondu wa ugira munene turi naguo tuheanaga the solution kana tuheanaga uteithio wa maundu maria the itangihota kuheana anja yamo the giari horo wa thiri ndirakeria kuria nja koguo thira tuikaraga ri maundu maria itangihota kuheana kihonia kiamo ri
wona woka thini no wa nyumba ya Ngai ri ku ni kukugia na kihonia na kirikano kiuga atire bwana Githinji atirito ria Jehova Ngai ri ni nyumba yakitwo muthiriringo muraya na iguru kuri andu aria thingu moragira makahonokia meyo yao na matingicoka gukinyirika. Koguo wira munene wa kanitha ri uheanaga kindu gitao githomo, kanitha uheanaga kindu gitao direction. Ona tariu bururi wa Kenya hau tukinyite muthenya mwega wa umuthi thima icio hihi no ndeto turikeri hihi muthenya ungi kanitha niguo ubati ni gukorwo ukihana kindu gitao direction. No ni gwakinyiria atiri bwana Githinji ringi na ringi andu ni mahingagira kanitha matu makaga guthikiriria na gitumi ni tondu wa undu uyu umwe tu na ndireciria hindi ingi ni twaritie hanini. Kanitha ni kwagira na kindu gitagwo wiyathi munene muno thiini wa kanitha na ni undu uria tukoretwo twi makanitha maingire. O kanitha ni uri mikire yagu ya maundu, kanitha ni uri mitaratara yagu ya maundu uria nie riu nie mwene ri itangihota kuingirira witikio ucio ungi kana kanitha ucio ungi nigetha ndemere atiri handu haha ri hatibati ni guthio habati ni gwiko una nona ni tondu o kanitha ri ni wikirire ihingo ciaguo wina thingo ciaguo cia atiriri o ithu niguo twikaga na kanitha ri ni ukena kindu gitwa constitution yaguo niki kai tutari ya Ngai umwe gataretikia Kristo umwe bwana Githinji handu hane ndakwirire hindi ingi thiini wa mawitikio ri ni kuri na ngurani nene muno thiini no wa mawitikio taru ni ndingihota ku oppose uria we witikitie nawe no ure muniko hota kungiririria guthi na mbere na gwitikia kire ni njitikitie niguo na kuu ni ku andu ingi moranagiro. Koguo ri kira gitumaga ringi na ringi andu mahingire kanitha matu makaga guthikiriria ri ringi na ringi ni kugia na kindu gitwa confusion na confusion ni yukagira atiriri tondu ni maraiguire kuria uria moigaga na uria mekaga macoka ningi mathi mwena uyu ungire makaigua nake mutungatiri ungi nake araigire ona nona makarigwa atiriri riu twihaga gatagatiri tukurumirira ki andu ingi makaopti guikara nja na riu ugatuika atiri kanitha ri ni ta kundu taraheana kindu gitagwo mwerekera kana kanitha titorahota kuheana kindu gitagwo direction uria kwagio ni gukorwo ugiko but uguo tigu kubati ni gukorwo kuri uguo niguo ndenda gukuiguithia tariu ri thaa ici no kurugame mutungatiri athie ere president undu kana ere nginya mutongoria wa bururi undu na mwirema no kuhotekeke na nigukira undu mundu gutwo bwana Githinji korwo ungithoma thiini wa ibuku ritagwo ria Jeremia. I think in the book of Jeremiah no thome ibuku ritagwo ria Daniel 11 yugite ati nake muthamaki ucio ri Daniel 11 yugite nake muthamaki ucio agekaga oria ekwenda we mwene na atari na mundu ekuhe gitio kana egwitigira na ni akarekererio athereme kwa ihinda no undu uria Ngai atwite iguru riake ri ati nduri hindi utakahinga uhoro wa kumunina uhoro wa kumweheria. Ngwenda kugate na njira nguhi matukuini ma tene ungira bibiri karire athamaki maheagwo utari ni the priest na anabii athĩnjĩri Ngai nio mataraga athamaki matukuini ma tene. Ungira muta Daudi ni ena mutari wake ai na munabii wetagwo Nathan na hindi ya gwathuka muno ri tariu ngirora thiini wa ibuku ritagwo ria 2 Samuel Daudi hindi athire agitara Israeli na Ngai akirehe king'uki na ukiga na bara nene muno na gukiga na andu ingi muno megukwa thiini wa Israeli. Mundu uria watarire mundu gutwo Daudi ni munabii akimanda guthaitha riu ukira ni undu uguo na bururi wa ikara uthie kwi mundu witagwo uthie ukagure githaka no coke wake kigongona ona waka kigongona warutira Ngai magongona ri maundu ma mothe mokete bururi-ini ri ni kurugama mekurugama. Koguo ri no ona mutari wa Daudi ogwitwo Nathani ni aramuhe mwerekera tondu ru andu no guthira marathira na ni kugie na king'uki ri o niguo bati ni gwika nake muthamaki athikiriria na eka exactly o toguo erwo ri ati nake Ngai akiheria muthiro uria wothe wokete thiini wa bururi wa Israeli. Koguo kuma matukuini ma tene na ma nimo mecire ma Ngai muthamaki ndangihota guthi ari woiki na ndangiathana ari woiki atari na muthinjiri Ngai haha na atari na mundu gutwa munabii na tigwa matiri ku Bwana Githinji marikuo no thina ni atiriri noguo niguo ngenda kuwa with a lot of humility andu ingi makomarigiceirie muthamaki wa bururi ri aingi tondu njui hatingiaga hena namba iyo yothe turari horo wayo
I don't know diwe tondu hau ndingenda gwitwa cira kana hihi nieragwo maundu nigetha riri onerwo ri amenye ni atia bururi kuraika to tari bururi tu hara tukinyite muthenya wa muthi ri kwina mathina maingi muno andu ni marasafa muno by the way na gukunja andu ni marasafa na maundu maingi muno no riri muthamaki toti muiganu wa guthia kimenyaga ati Njoroge muturo wake ohana atia ngani muturo wake ohana atia no ni tari ungeje tari ira ndatirie kigongona-ini kuma mathaa ma rucine nginya hwaini andu acio othe ndatindie nao ni acirika koguo gutire mundu itoe kawonje gake gutire mundu itaramenya maundu maria aragerera tondu andu acio ri maroka makahingurira ngoro ciao magisere kindu gitagwo riri kihonia kiuriro njiria riuriro ngwirie kunene riuriro haya tareke tukerere at what extent mutungatiri agiria ko influence matua ma mucii taruga kora ngi mutumia ndarathikiriria muthuri wake no mutungatiri Reverend Ng'ang'oka kiyo yake ni kia mwisho ni kanitha ni rathukia micii kana ni rathondeka micii no rekwagirire ni raute itemi riayo ni raute itemi riayo mucii ni witu ni no njuge bwana Githinji kanitha ni ukone wina itemi nene muno uhoro-ini wa maundu makoni families na kanitha niguo ushapaga kana kanitha niguo utumaga mucii uhote kwihanda tondu gutire hindi acirika magiuka kigongona-ini na mutungati nake arugame amere uria meguthi ko disobey uria meguthi gukararia by the way kirekano thini ibuku ria thimo 31 kirekano kiugaga ati mutumia uria mugene gwakakaga na koguo ri hindi amoka nyumba-ini ya Ngai ri ku nikuo mokaga gutinirio hea oko ringi ni athuri kana oko ringi ni atumia nigetha riri mahota gwikara na muikarire wina thayo kuria mucii na ningukira kiugo iki bwana Githinji kanitha maita maingi ukoragwo hana thibitari tondu mundu warwara athia thibitari na nigetha acari kindu gitagwo urigiti ithu ni turuta wira murito muno na ningwenda kugira ha bwana Githinji na Kenyans etho mathikiririe na makiria muno andu amakeigua ruthiumi ruru rwitu oko kwina andu makome na wira murito bwana Githinji ni atungatiri tondu andu aya ni mokire hamwe muthuri na mutumia andu aya matioaine ni gucemania maracemania mari andu agima na o mundu ri ari na background ciake kuria aciarirwo no ria arerirwo na maundu maria akorire magiko na ningi ni acoka ajoini muthuri nake muthuri uyu ri ni kwina maundu maria akorire akionaga na maria arutirwo na still ona ginya environment kuria mundu akoreire andu ane manyitana andu amangikatuika ateru ni maiguana nigetha mahate kwanje guthi na mbere na muturire ri ni makuru I mean ni matihanganite na njira nyingi muno na bwana Githinji reke ngwire horo wa kindu gitagwo family life ti muturire ukoragwo i muhuthu na twambe tuiguithanirie uhoro wa muthuri mutumia guikarania ndukowe undu muhuthu orona hani bwana Githinji ubataraga mundu ureheana gicunje giake kuri mundu uyu ungi nake uri etikire kuheana gicunje giake kuri mundu uyu ungi twambe tuiguithanirie uhoro ucio no kire gituma one micii maita maingi na thina ni atiriri tondu uyu ndarenda gucenjia uguo oi no ria ciragia no ria ikaraga no ria kurire no ria arerirwo arenda uhoro ucio wothe oke naguo muturine wa mundu uriku nake oni arenda mundu to ni arokire watho-ini riu anje gucenjia mikire miaririe mikarire na miciriria yakwao anje gucenjia ha niho bara yukagira bwana Githinji take tuke mwahikania mugithia kanitha emwe no gwathie handu mundu anjia kuona kanitha guku ti kwega ringi tandu kaingi mutumia natia kanitha kuria arathiaga agathi kwa kuria murume akoragwo athia na ti kwega makanjia gutigana ukona mundu arathi kanitha yake no arathi hena ugwati wa gukorwo na mawitikio ngurani mwe muci umwe kwina ugwati munene muno in fact kwina ugwati munene muno andu eri mangikorwo matira serve kigongona kimwe no ko kwina ugwati munene muno na torada gwerie ha tukebe gwiriria atiriri o kigongona kana kanitha ri ni uri mikire yagu ya maundu na yo nayo ina mikire yagu ya maundu koguo uri arithia kuria thii maundu maria athi arutwo ri na thi tukiwe tondu maundu macio tutigukimaririria muno maundu maria mathi ero we do you know bwana Githinji kwina andu mathia ringi mundu akerwo mundu ucio wakuhikirie ri tuye muthuri waku no ri kwi maundu mathia na mbere uguo kwina kundu guthiagwo na andu magathi makerwo gutago gwa kuroterwo na kaiguithio no horo cio kagwa mecini-ini make na agetikia from that time mundu ucio ainuka ri tondu wa kiria kihandirwo mecini-ini make ri ukwenda kuja mundu ucio ne gwathika kuma muthenya ucio ariroraga muthuri na maitho no tondu he mbeu ihandirwo thiini wake ri mundu ucio ndangicenjia koguo eguthi na mbere na kuribel in that family na kioria tondu niwe muthuri wake ni ate gugwikika kundu kuni kwage na ngui to muthuri ni radimad mutumia no nginya nyihie mutumia no nginya theke na ni aregire tondu kwina seed
ihanditwo thiini wake na maundu ma Bwana Githinji ni makoretwo magithukia family tondu riri uyu ena kigongona giake kuria thiaga na ujitikirie njugi uguo nake uyu ena kigongona giake na morutani marama mundu athia karuto kigongona kiria thiaga ri matiratwarana na maria mundu nake ararutwo na oeri gutiri mundu tarenda riri kugucia uyu ungi amurehe thiini wa undu uria onaga niguo mwega no uria koretwo akirutwo taru mundu tareke tuyuria atiriri ango ni ithiramu metikitie Allah na Muhammad nikithua Kristiano kwina witikio na no kanitha imwe ni Kristiano ametikitio niki witikio niguo ratumagire tuharagane miciri itu kona ati miciri ngire thiago kanitha wa kana thiago Kristiano ni ina mathina maingi ukira iria thomagwo kanitha tomwe ta wa Islam kana Buddhism. Bwana Githinji undu ni undu murito muno tondu ma ni maundu ma kiroho na ni makomena urito munene muno. Hecigo Mwathani Jesu aririe riria arikiria guka akio nie thire ndinarehe thayo no ni ndarehe riu ndigano gatagati-ini ka ithe na mwana wake oka kurehe kindu gwitagwo separation na njira ingi ni kuga atiriri oka kumagayukania tondu okire akira andu nie ni njira Jesu we mwene na ni uhoro ria wama na ni muoyo wa tene na tene koguo ri okire gwita andu na umenya andu aya ri ona Jesu agiuka ri mare dinine nicio cietagwo thunagogi riu ni oka kumaruta kuo amera umai okai na muno mirire tondu ni ndi na kihonia na ni ndi na muo wa tene na tene even today Bwana Githinji kire gituma wona ringi kwina mugayukano munene ri na ndikwenda muno tondu thini ni wohoro cio ri ni atiriri kwina aria maiguaga ithu ni ithu twinjira-ini iria yama na waya nao ni maraigua nio mafuatete njira njira iria yama koguo ri aya magathi magakiyumba gakundi kao na makanjia kiundu kio na magathi na mbere na waya nge the same na makanjiriria no Mwathani Jesu ri hena ciugo igire hindi mwandu twake magithi maikora andu marahunjia na mahuthagira rito ria Mwathani Jesu na makimakania na magithi maikora Mwathani Jesu makimwira hena andu twakora makiingata ndaimono na mekuhuthagira ritwa riaku na ni twamakania Jesu akimera atiriri acio marari na undu wa ritwa riakwa ri ona one aitu ngikani turiguthanirie horo cio na koguo ri gukorwo kwina denomination nyingi kana kwina makanitha maingi ri ti kuga ati andu acio matiri no horo rewi wa ma jambe njugi uguo no utiganu ukagira riri the teachings the doctrines iria andu acio mari nacio ko ni kwa andu ingi moka makoraniro tondu aya ari urutani wao oramero na ni muingi bwana mundu guto Bwana Githinji tariu ni ri ni kwina doctrines iria tugoturi nacio wathi kanitha ucio ngiri ugakona umena doctrines yao na doctrine kuga ate morutani no horo ni wa bitekio ri magikometikitie thiini wa Kristo ri uhoro ucio nduri na thina kwina andu ndangehumba toguo rĩngĩ ndehumbĩte tondu wĩtĩkio wake rĩ nduramwĩtĩkĩria na ciugo icio nĩ ciarirwo mũndũ gwĩtwo Paulo akĩoya nĩ tondu wa wĩtĩkio rĩ amwe rĩ nĩ mathuranagia irio makaiga ici tũtikũrĩa tondu wĩtĩkio ndũrametĩkĩria kũrĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ na warĩa angĩ rĩ nĩ metĩkĩrĩtie wĩtĩkio wao nĩ ũrametĩkĩria kũrĩa irio ciothe magĩcokagĩria Ngai ngatho kuri andu amwe ni tondu wa wĩtĩkio wao rĩ kwina andu monaga muthenya ni munini na kuri aria ningi mena wĩtĩkio munene rĩ kuri monaga maundu mothe ningi ni magĩrĩire koguo the difference kana ngũrani ukagĩre rĩ Bwana Githinji uhoro wa wĩtĩkio uria mundu etĩkĩtie rĩ niguo tumaga kũgĩa na kindu gĩtagwo differences na twĩ kanitha rĩ hau niho tũgereire kũrũgama na nigetha tũgerie kwaria uhoro wa kindu gĩtagwo rĩrĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo tondu ingĩmenya we wĩtĩkĩtie Kristo mũrũ wa Ngai rĩ tũtingĩtire tũkĩgana ngucanio tũngĩkĩrũĩra kĩ aiko wĩtĩkio waku nĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ wĩtĩkio waku nĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ tũtingĩrũa harĩa tũngĩũka kũndibana rĩrĩ harĩa tũngĩũka rĩu kũranĩrwo hanini nĩ kĩndũ gĩtagwo doctrine iria andũ acio makorwo makĩrutwo kana iria metĩkĩtie thĩinĩ wa kĩgongona kĩao kwĩna andũ na sorry to say this twĩna Akorino ithe matihaga kĩremba na nĩ andũ a Ngai ũngĩmũria nĩkĩ gĩatũmire ohe rĩ harĩa kũrũgamĩra ĩno anyita no mũndũ ũcio ũrahunjia Ngai netĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo kwĩna angĩ nĩ mohaga gĩtambaya na angĩ nguo ndaihu icio nĩcio ciĩtagwo doctrines Bwana Githinji na kũu nĩkuo andũ rĩngĩ mokaga makoranĩrwo hanini no ti kuga atĩ andũ acio matirĩ na ũhoro wa ma andũ acio wĩtĩkio ũrĩa menaguo nĩ mwega tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo the thing is nĩ kĩndũ gĩtagwo doctrines na icio atira ndicũkagĩra ũhoro wa kũgaya muoyo kana aca icio itirĩ handũ irokĩra itirĩ handũ irokĩra oro na hanini nĩ tũthiĩ twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ
andu ni marora kanitha ni roru okora andu mena maitikio mangeru matari ma ona ndaguthie gwa Ithram kana kwa Buddhism arathi maundu ma tradition nikira tuma andu more kanitha magathi maundu mange ni kanitha remetwo ni kuhingia witikio kuhingia tondu wanjirie mundu othe ndira turika no ndaguthikiriria muno kijira mundu othe akibwo ni Ngai ni ari kanya gatigagwo gagutigirira ati no kaihuririo na witikio wa kindu kiiguru wake na nikio tutagandite na githungu nikira to makanitha ni kuri mora mwe kuihuria gathenya kau mundu agathi gwacaria ona gondi kwa witikio na ndirahuthira witikio gigandu witikio maundu-ire kanitha nduremeta bwana Githinji kanitha nduri handu uremetwo ni kuihuria kana ni horo wa guteithiriria andu no hindu ingi tukenda kwiri atiri bwana Githinji oko kuri na kiumbe unique ni mundu indo ici ingi ciothe mundu ni ahetwo uhoti wa kuhota gutimu tari mundu na niwe muruthi ni kindu kiuru biu ri mundu ni anyitaga muruthi akautimu na no athia unyitite uguo otoronaga ringi na guku barabara-ini ringi mundu arathia anyitete ringi ukone kagui gake you know just a pet arathia menyitete uguo to ni hatete komitimu na ikahota kumwathikira no tareke ngwire bwana Githinji oko kuri undu muritu ni gutimu ngoro cia andu na meciria tondu hindi ya Ngai ombire mundu ni ahirwo wiathi munene muno thini na wake na ingigucokia maandiko-ini haria thini wa Genesis chapter 1 ungithoma muhari wa 28 na 29 maandiko maigaga atiriri Ngai arikia kumba Adam na Hawa akimarathima akimirathia muciare muthereme na muongerereke na mucoke mutorie thi magicoka makiro ni twamuhe wathani Adam akinengero wathani akionda kuhe wathani wa gwatha nyoni cia riera-ini ndakuhe wathani wa gwatha ciungu cia mai-ini na kanyamu gothe gatambaga thiri indo ici ciothe ndakunengera wathani iguru riacio nuko kwi undu wi thina munene bwana Githinji riu ni kuhota gutim meciria ma mundu kana ngoro ya mundu nigetha igaruruke yanjie gwathika ni tondu wa maundu maria urenda mundu ucio akorwo agika na tathikiriria ndukoragwo wi undu muhuthu na ningukira ha muthenya mwega wa muthi ti undu muhuthu kunyita meciria ma mundu umacenjie umagarure ugwa reciria ugwa renda gwika atige nigetha akurumirire tondu mundu ucio thini na wake ri ni aheto kindu gitagwo uhoro wa guthura ndakorie nginya hindi wengi tareke ndi uri atirira andu mathiaga kanitha ni tondu wa gwitigira gukahia kana ni tondu niguo kwagirire kana andu mathikagira kana andu marathika na mageka wega ni tondu ni gukahia ni undu wa kwenderio guoya ati ni ukahia kana ni tondu niguo kwagirire nyambe njuge ni gukuringana no makiria ri nigetha mundu atuike ne nyumba-ini ya Ngai ri kindu kia mbere he maundu ambite akarora thini no amuturira wake na akaga kindu gitagwo riri anja na kungikorwo kuria athie ni kuonekana kindu gitagwo kihonia ri kana ni kuonekana anja ri kundu kuu ni ekohota kuruma na ni ekohota go stick ndi kana turiguithaniria wega tareke ngwire na unjitikirie jarie ngerekano eno he muthuri gitagwo Naaman thini wa 2 Kings chapter 5 maandiko maragi horo wa mundu etagwo Naaman niwe warwarire mangu ari na murimo wa mangu no kirikano kiwa ari njamba na niwe wathia gutongoria ita ria Israeli na ena thina ucio naguo wa mangu ri na undu wake ni magia no hotani munene muno no riri ona magite no hotani na akagia na ritwa inene ri thina ni ati ari na mangu kirikano kiwa atiriri hindi mo mathite bara-ini ri he kairitu matahire kamu Israeli magataha mathire bara macinda haro na makua kairitu gaku magataha kou kare karuti ka wira nyumba-ini ya mundu ugutwo Naamani na hindi mukara muthamaki ucio uria rathumbu kari gakira mutumia wake korwo mwathie witu no amenye bururi wa Israeli kwina munabii wa Ngai no uyu angithi na mango maya make ri no ahonio utathikiriria mundu uyu hindi ahiro riboti ni mutumia wake akiro nyumba eno itu kwina muiritu na no wa bururi wa Israeli na araiga thina uyu turaga naguo kwina kundu ngithie na wone kihonia kirikano kiugaga akihariria barathi ciake na agicoka agithinginya ku muthamaki wake akimwira kuhana ABCD muthamaki akiandika marwa na akimuthamaki andikire muthamaki wa kuria gwitagwo Israeli marwa ndandikire Elisha na kirikano kiuga atiri hindi athire muthamaki wa Israeli atarorangire nguo hindi onire marwa maria mandikitwo ni muthamaki wa Syria akiwa nietinie Ngai uria uraganaga na gatuma andu maturage muoyo no hindi Elisha igwire giko kiria muthamaki wake ekite akira muthamaki era mundu ucio ke koguo Naamani hindi athire kwa Elisha ona ndoimire no gutuma na tomanire akiwa thii mwire mundu ucio athie Jordan athie getha berero maita mugwanja na mundu ucio wake ni angurikire muno tondu amuraga atiriri gwitu ri Jesu ya gwitu cietagwo Damascus na ingi cietagwo Faripari sina mai matheru muno agiko no horo wa mai ri ndingigithambeire kou
akirowe ikuruka Jordan ku ni kumwathi witu oiga na athie ethamba Jordan maita mugwanja ngothi yake kiagira na mago make mothe magithira nona mundu ni agia na kihonia no kihonia gike kionekana ntondo wa riri hena kairitu kaima nyumba yake katahitwo hindi amathite kurwa bara ni ate gwenda gukira bwana githenji hindi andu aya moka nyumba-ini yake kire gituma wone andu magithi kanitha-ini ri hindi o mundu oka na mathina make ota murimu kana ta magu maria mari na mundu gutona amani hindi athire bururi wa Isiraeli ona korwo mundu gutona amani he maundu mangi eriru thutha wa kurikia kuhona ri ugu noguo angiaturire ekaga koguo andu aya hindi amoka kigongona-ini ri moka mage na solution ya maundu maria mothe matora mamahinyiriirie ri mundu ucio na sande wingi ni agoka ona hindi wingi ni agoka ona hindi tondu riri egukihera niki angikorwo kundu kwina kihonia angikorwo kundu guku nikuo arona solution cia mathina make ri ekwa ukani tondu agitumikire wega muno matha turi guthira marathira ni gwenda unjire mundu agenda gukinyira na njira hana tia pastor tondu ariri reverend tondu ariri ringi mnajira agithiji mundu ucio ni okage kaingi tari ona hende to turi aririria iyo ya riri umenye watwira ati Jesu ni ari na brothers na sister akondu makararia aingi muno manjira gutikirita kiu ruku ndiri kuhekanya tondu na he mundu ngi wina woni ungi ngurani tondu kirikaniro giki ni gitu ithuothe no mundu kuri uri akimutaukagira haya tuhe namba yaku ya thimu ucoke turi mundu agikwenda agikora ku ni mundu angenda kunyona no anyonire itura ria Kamwangi na ngoragwo office muthenya wa gatatu every Wednesday kwa njia thaa 4 nginya thaa 11 cia hwaini nayo na mbere andu mangita kunginyira nayo ni 0713 896 723 nego micokera ringi njuge ni 0713 896 723 haya mothe kwimithenya wa Jumatatu ri tafarira yake kimuri ona ni ukita maita maigi ora muno mothe makoma makira kindu gitagwo state of the nation state of the nation ni kuga atiriri bururi wikaire ha mothe megukoro na mubunge waku wa Gatundu North Wanjikwa Kive turatirite na keira mena muthuri ungi gwitwo Njenga u ni wakiri na wakiri Njenga nuko makirora uhoro wigie riri nuko makirora uhoro wa uria bururi wikaire neguo na kahinda gatari kuraya ri tota guthituone uria marehariria wakamwira kama unake akuritie kiuria kama wakangetha nake aketia akurikire getha turikiririe tabaraitu ya muthenya umuthe ndakena muno ndomiririe ci Njenga uratuma ku thini wa studio tamurajira atiri kanitha ikoragwo ngoro-ini ya mundu tondu ni witikio wa Kristo Emmanuel or God with us witikio wa dini nyingi ni umwe tondu ni about Christ dini ni society registered under society act ni dinyitanagira dini inyitanagira cieri ikawita kanitha ne mundu cio no witikania na woni wake cio ni woni wa mundu ayo gekanjira atiriri andu ingi marora ni tondu wa maruta maingi kanitha-ini na wendo wa mbeca utongereni wa makanitha ni moni makwa nditagwo Njogu kuma kundu witagwo Naikuru ati kanitha ona handu ha kurirwo ni kuo rathie gutahwo makiri aya no ni cio mani turi aririria turi coke kiuria kia mbeca na kanitha kiuria twiga kia Jesu na brothers yake na turi coka ni gitucarie mundu ngi wina woni ngurani ngetucote guthomithia andu aitu na magie na utauku tondu gutaukwo no kuo kungi mateithia ku no kuo kama wina kiuria hikwe mundu gwitwo reverend ndingiaga ciuria nyingi muno kwa jatikona ni matha reverend gaithika ndagithika muno kamu wakang'ethe ngionda kana ne gukua na riu ri ni kuri dini nyingi ndego njiro gya gitariria imwe akauga Ithiramu Buddha na Christians in fact ndo gwikere haria onge muthikagiriria ni ngurora gohoro wa Christians na Buddhist na Ithiramu tuka kanitha ri na ku kanitha ni mithemba mingi neguo ndayuria atiriri ni kuri dini njega kana nene gukira ringi ni kuri kanitha njega kana nene gukira ringi no njuge gutiri dini nene gukira iri ingi na no njuge gutiri na dini njega gukira iri ingi na ingiriba uhoro ucio njuge atiriri Jesu aigire dini iria njega ni uhoro wa gutungatagira atumia a ndigwa ciana cia ngoriai neguo na andu aria angi matarehota koguo iyo niyo dini iria njega muno makiria ungihota gukoro ni ureka maundu macio kirikano kiroiga ri riu udini waku ni perfect good thank you muraketa patro mwana wa studio nigetha twarie na mundu gwitwo Michael Njenga na timu yake ya Kimuri na Michael Njenga muthuri kana mundu gwitwo Njenga bwe ko ni rajigwa hii ni kuhana tia rucine
ni kwega muno na ndereti njega muno murathie na mbere nayo mwena ucio ungi ni ndaigua kindu gitagwo doctrines na ni ngweteire muno kuigwa Kamau ciuri iria ekuria rucini ruru ithuĩ na ithuĩ mwena wa Kimuri rucini ruru tukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megie uteti no tongoria wa bururi uyu no turicoka turanie kindu gigwitwo maguta ni marathire iguru na ni drona ndereti ni ukirite muno no turiurania undu wigie thogora na bei ya maguta thiini wa bururi uyu ukoragwo uhana atia umaga kuna ni ya madictator kana makauga niguo maguta magukorwo makendio ni Kimuri University rucini ruru twina muthuriti wakiri Njenga Mwangi nyingine tukorwo na Honorable Wanjiko wa Kive mubunge wa kuma kuria Gatundu North macio nimo maria tukuhaririirie rucini ruru ni njui warikania na mohoro ni tukiingira Kimuri niguo na ni mwagaio ni muthuri ugwitwo Reverend Ng'ang'a wa Kibe ni ndiramutunyire kuma Kimuri aroka rucini no akimera riu hau na ithuĩ no turaigua tukenete tondu riu umuthi twi viewers tumwirorere. Asante sana, thank you muno. Nidakena muno mundu gwitwo Mike nindu na nitukoka tugeka otogo waiga tukoka tugeka kuri inywe wona twarikia mohoro maitu ma itha ria tu ugai horo mundu gwitwo Reverend nindu na muigwa kigwa no ningubuthikagiriria ira njira ngeithini ni ciakinya neguo. Asante, ndacokia ngatho muno tondu akugea na mweke ucio kiroko kia muthenya wa muthi na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ mbona gĩthĩnjĩ nĩgetha tũhote kwaria maũndũ maingĩ na tũhote kwarara mũno makĩria na tũtiũkaga nĩgetha tũrũe tũkaga nĩgetha tũgerie gũthondeka na tũthiĩ na mbere tũkĩonganagĩra meciria tũkĩonganagĩra ũgĩ nĩgetha andũ mahote gũthiĩ na mbere koguo nĩ ndacokia ngatho na mũgĩe na mũthenya mwega Ngai amũrathime. Asante sana Kamau ngohoro tondu nie ngucokana riri na mohoro ma thaa 3 reke gitio kiu he Reverend ugwa uhoro handu-ini haitu amemerekia kuri mwiroreri ni ndacokia ngatho erori aitu Inoro TV rucini wa muthenya wa umuthi na ni ndirehoka ni tuhota kuhuthira mahinda maria mwatwihokena na njira njega na ni njui kuri na maundu mwathi mukioyaga mangihota kuguna miturire yanyu. God bless you. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Asante vijana. Thank you. Asante.